tweheretie kuona ati negukorwo ngiteka. Karibu sana guku gwa Kihumo gia Gutherema. Gwe kamwe kigaka ugeithie muriri wa Muthingi TV tukorwo tukigira tabarira-ini itu ya kiroko gigi kana rucini ruru. Karibu sana. Mwiroreri wa Muthingi TV na ningetwa Njirwa Njuguna hamuhiriga ndi mugaciko kwa mbere ikonya muihwana aithira andu a mbere ya hinga na ngorogo ndi munyugi na muthenya ni njugaga ni thayo. Ni thayo. Aya muthenya mumuthi tuko tukunite na makiria uhoro ni gutariria mwanari twaru nwari na njire ngikogwa rikumuhe kiria tungikiuga ni guthathaukirwa ritwa munyugi ni kuga atia munyugi na ritwa ringi ni kuina. Yes. Nyina nyimbo cia Ugikuyu no ruoka kindu gwitagwo kunyuga ni ugo wa kunyuga. Correct. Undu ucio wambiriirie na wambiriirie atia? Okay. Kuina reke ngikigwite kuina tondu ni gwa andu makiui muno. Ndanjiririe tene. Okay, ni tuge ndanjirie ndi mwana. No ti ati ni ndenda kuiguikana muno uguo ni andu. Ni haria wari ndari ni ndehithaga muno kiina. Ni ndathia ngetha hari mwana igiririkana wega ngathi ngetha handu ngetha kiria hetagwo atia kamukebe uguo na kamuti ngathi mugunda handu ona marigo meri ndaikara hau ngathi ngainira hau ya andu taraiguika ngiruta maira makwa hindi o nugo ndiraina no ru ngina ni ndaigu he makathikiriria te kumenya nyi matinda makijana wina mugambo wina mugambo no ni ndu wako wa kwiyitikia ndiatindanirire afu nona ruga ciaria tene matio gift iria wina makamina so gutiri mundu wa na gwitu gutiri mundu no mwe winaga so wari undu tuwe oranye tu ore ngithie college ni ndonire ndi okay okoro ni radio ni ndenda okoro ndi hamwe muno na radio muno ndenda kuigua wini muno ndenda kuigua tonation of voices andu maraination of voices na ngenda ngikoro ndi so much interested na riu ya ugikinya handu ngienda ru guthie studio kurecord ngiambia kwandika nyimbo cia Githungu sikirema ngitiga riu nyi ngitiga ndio no githomo ni urikite na no ratho ndi o githomo-ini ngitiga gicoka ru ngigikarakara ngiambiriria kwandika nyimbo cia gospel cia Gikuyu uguo ngithie studio romboro kwa mbere nda record 2007 na was very young 2007 ngirekodi nda recordire kiamba ngipose a little cause marketing system ya Kenya ni korwo very hard. Correct. So especially modo upcoming. Na ni rakimenya competition in the music industry korwo so high na ndwenda kuruta kindu kia wana so ngiamba gupose a little bit ngikaraga ningi ngiruta rwimbo rungi ngiruta actually an album ya gospel na ni ekire wega muno tondu rwimbo rwakwa ni rwathire kameme na rugituika number 4. Haya. Ndio twali horo wa mwaka was it 2016 hawo rwimbo ruri ndoreko wa Githweri rweta wo mteteni Yesu wa Githweri gicoka hagikinya hau ri kirathimo na kana ndarathimo ngitiga kuina ri okay ona kiria giatumire kuina muno ri sorry ni kugo ni ndonire music industry hena ka hypocrisy keho thini wa gospel industry because uria kuraina mareka na ngigwa hinyirikire muno thiete kwi mundu akanjira marketing ya music it needs two things either ukoe na mbeca nyingi kana we mwenyewe umenye uria gwika nigetha wigire riu ni ndiari na tingiahotire gwika uguo ngiakenjira ahu no mundu ucio atumire ndigire music ya gospel hau ngiona ndingithi haria hetagwo mathabahu ngainire andu njokenie am empty inside ngitiga na ndatiga ni ndarwarire murimu wari munene muno tondu nwamenya unyugi ni ugo withini wakwa na ndiramenya riu ni rira ndatigire ri no kurora ndarwarire murimu wari munene muno ukihatikiriria undu 2019 I was so sick I was dying 2019 na hindi ni rathi thibitari uti kundu itathiete utire kanitha itathiete kuhoya murimu utire ndathi thibitari ni ndakomire thibitari well na ngirwo
githimo everything kila kionekaga tu ni acidity ni kawaida acidity yes kawaida no rikurigana nawe mwiri ni uregire fiu ni murwaru kire handu hothe ni murwaru ndatwarwo thibitari ringi hana ta ndahona nyingi ugituika riu ni nguinukio ningi ngituika ni kirwara piu makiria niguo ndathi thibitari ndi murwaru fiu athi thibitari hana ta ndirahona ugituika ni discharge muthenya wa ku discharge kihana ta ndaguruka na ndarwara fiu ri niguo gwatuikire he eco spinal fluid rutagwo na guku spinal cord ni ndoro kana ndina meningitis no guthi kindu kionekanire ngirutwo Doctor's Plaza Nairobi ndo ingikirorwo kana the guthi macini itekirirwo I was perfectly healthy no igwa niki kiragia ni ugonyu no ndiramenya riu niguo ndahirwo ndawa cia mental issues kirode na severe depression, severe anxiety ndawa iria ndanyua ngatuika wasi ngagwa kina kuu gwitu kiria kambe ngagwa thi karuta ũguo kina mbere ya ciana yora ndwarire itu yoka kumenya onyugire we stayed kiambiriria ngikoraga riu ni ndiroya handu hangi twathia kuina nyimbo cia unduire ngoya gabuku kau in fact ungithi YouTube channel yakwa ni kuona handu nyinite na mugambo wakwa na ngikira YouTube-ini niguo ndanjiririe ngoya sturu gite ngathi mugunda marigũ-ini kaina ngarekondi ngikira YouTube kiambiria kuhona uguo kino umuthi asa niyo na ndawa ni ndacinire ciothe iria ndanyuaga ndu wanjokirwo na hanini uguo ni ugokora gwithine in fact ungia kumenya kiria kihanditwo thiini waku ri ugitumire wega ngiagire kumenya ingiagire kumenya ni ndingire ho thaici no ni ndakigeire na andu meko guide agikimenya horo andu edi no turugo horo waku na ndo wagitura no wakikite andu family moya kundu uyu atia meshiragia atia ni wakinyite no menya andu urwara kino kana uya family tondu ni ndirikanaga muthuri wakwa muthenya umwe ni ndarwarire biũ okituma thibitari ni ndokire ngirwara piũ ndoka ndarwara biũ ri akihurira maitu thimu tondu we ni aremirwo ni ni na ndukina ni ciana ni cijitigire ni uri andwarire gwitu itiratu kini iratu ni ndetigara wa gwikira iratu akindwara ya mami anyonire ngiti-ini no kurira aririre augire akirira ndaingira nyumba ri ndakinyite handu kina ndataroranga kina nguo I was like crazy niguo gwatuikire ihi ndagitari umwe ni ndirikanaga ni etire mami tu tonda kometio Nazareth Hospital akimwa murimu we naguo ri ni ndigwiciria no thibitari to twamutheca painkiller ingi ni tukumuraga tonda thece go painkiller ciothe ni tukumuraga tathi na kukwanyu murwe niki kiramuria kana he kaundu mutekire na kukwanyu karamuria uguo niguo twanjirie family itu ti undu yaregete itho ni gukwendera kwa there was nothing to lose ndacokio na muci kurorwo niki wathiite na mbere na gugithi gukimenyekana gathina karia kari kuona gagikwo geko niguo raigwa ndambirie guthie kwambiria naguo nyugi no urangia na kwa gathina kau kia muci no karangi riu tweka macio mothe ni wanjiru ehonere tukeri horo maundu mehe na nduriki matahota kunyita ati no atariri he kaundu gatekitwo muci tutikuingira hau na njira ya urikiru no riu ri andu ingi ni mariganagirwo kana makona ati hari na maundu especially maundu ma unduire makaga gwikirirwo na magacukiriria maundu ta macio ati ugakora muci he maundu matekitwo he mundu utekite ona he mundu taracetie kana he mundu taraceirio undu ucio coka gukinyira ati andu he undu mwe ndirera andu na ngamera thiku ici ni ndi muheani wa kirira ndi munyugi thiini wa ruriri no he undu umwe gwenda andu mamenye ati the moment wa gucoka na muci umenye kiria kiraria family yanyu ona we ciana iria we nacio kana iria ugakigia no ikario nikio magatigwo mena thina munene gukira uria we winaguo ngiahota gucovu tondu ni wamenya maundu maya macovu tha ici ndugatigire ciana ciaku uru ta gwitu ri ni ona ndihitha kwira mundu ni gwitu ri gukari ni ahikirie second wife na kimuraciria taracirie first wife tondu first wife ni akuire mamu wa mami ni akuire na agitiga mami emuni nake guka kioya mwana
mwana already agirwo no korwa kirasiria nyina riu akirasiria second wife ukabuthire muoyo no ithu ni turamenya maundu maya mahindi maumaga uguo athiaga twarwo njariũ-inĩ ndagika ithano agacoka matũraga uguo no reke ngwire niĩ rĩrĩa ndarwarire tondu mami akwĩrĩirwo nĩ mamu wao 4 years so na nĩ family ĩrĩkũ area no family ya nĩ magire na mũrigo wa gwetha mami niĩ rĩrĩ ndarwara magĩũka muthia mwagiuka akira mamu wake si ndwakwa ni wari indo cia ciana ciaku we na nyukwa ndarasi ucio muthuri no acevire muturire wakwa amwethire kina akimuona utigo twagikire brother uri twitwo guka no wathire akirasiria mukariu iu hau niho maundu mambiririe guka magiriire ambire guka magiriire tucoke turanie atiriri gitumi gĩko kĩa kunyuga nyĩmbo cia ũndũire niki thutha wa kumenya atĩ rĩu wĩ mũnyugi itua rĩu wakinyanĩirie atĩa? Okay, ndambĩrĩria kunyuga na ndambia gwĩkĩra nyĩmbo YouTube na kanua gakwa rĩ tondũ target yakwa yarĩ bundithia andũ nyĩmbo ici no kĩũndũ gĩkĩ kĩrandia he athuri manjĩtire makĩnjĩra Wanjirũ nyĩmbo ici ũngĩcioya ũciĩkĩre mũgambo rĩ andũ aingĩ makena na ũguo nĩguo ndambĩrĩirie gwĩka nĩ nyingĩ na nĩngũthiĩ ndĩcigĩte ciothe o kahora no ciandĩkĩte ci ibuku-inĩ nĩ nyĩmbo cia maumau ci ibuku nĩ nyandĩkaga ciakwa ona ni ndĩ songwriter no urona ici ndĩna kĩhinyĩrĩrio kĩa njĩkĩra nyĩmbo ici mũgambo citirĩ mũgambo no kwĩno cinagwo kũrĩa twathire gũkorwo nĩ kũmatha kĩrĩa nĩ cinagwo no ndĩenda ndĩciĩkĩre mũgambo he andũ manjĩrie twĩkĩre nyĩmbo ici mũgambo na ningĩ ũndũ ũcio ũthiĩte ũhonete no kanjenjeria mũtũrĩre biũ haya nĩ twarĩ ũhoro wa nyĩmbo cia ũndũire na makĩria nyĩmbo iria maingĩ itirĩ ciakota kũhĩmbĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ngiuga ũguo ndĩrauga atĩrĩrĩ nyĩmbo icio tũguga rĩ inagwo magongona-inĩ nĩ hatwetereire thaha wa kũigua kana gũthikĩrĩria nyĩmbo citũ cia ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ tegu ngĩthikĩrĩria nyĩmbo iria nyina tegu he kaba ndĩrarutire kathaa no waigua tune ya kaba icio nĩ cia kanitha nyĩmbo ici nĩ wa kanitha no ti cia kanitha no wa nyĩmbo ici nĩ cia mauma haha tukire tũgĩtunywo okay haha tweragwo atĩ twacokeirio kineo wĩyathi no tũgĩcoka tũkĩheo tũgĩtigĩrwo mĩtugo yao ithuĩ nĩ twakuire mĩtugo yao tutagĩrwo nĩ gũkorwo tũgĩkua mĩtugo yao nyĩmbo iria ciothe cia mauma ciagarũrirwo tune cikĩina nyĩmbo cia kanitha rĩu igua ndaina rwĩmbo we tũtangĩina nyĩmbo na tune yanyu ũrĩa ti ithuĩ twaire tune cia nĩo moire tune cia nyĩmbo cia ũndũ cia ũndũire na ũngĩthikĩria nyĩmbo icio ũngĩcia nĩ ũcithikagia they are very deep nĩ nyĩmbo kino exactly until ũthikĩrĩra-inĩ ũigue kino ũhoro ũcio nona rĩu kĩrĩra kĩu kĩthĩinĩ wa nyĩmbo icio nĩkĩo gĩthiaga gũthomithanio kũrĩa we ũria kĩũria thomithio ũmenye nona nĩgetha thaa ici kwĩna ka wave ka andũ kwenda gũcoka ũndũire-inĩ ona ũgĩthiĩ okay nĩ bangaga magongona metagwo ndumo cia mĩhĩrĩga nĩ ũmoĩ ndumo ya mĩhĩrĩga na twanjĩtie kuma Mũnjirũ na tũkũrĩkĩria Mũica Kamũyũ tũcokere ũguo reason being gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ rwitũ na gũthiaga gũkorwo na kĩrĩra na gũkorwo na nyĩmbo cia ũndũire nĩkĩ nĩgetha andũ twĩna so many like minded people maenda gũka hamwe a ũndũire nĩgetha malan what is this twaumirwo yani reke ngwĩre andũ maiga gũthiĩ ũndũire-inĩ nĩ kũboeka no reke ngwĩre mwago ũrĩa ũkoragwo wĩ ũndũire-inĩ nĩ mwago mũthaka mũno and we need to bring that back na tũthomithie kina ciana citũ nĩkĩ kĩratũma wone maũndũ maingĩ mũno magĩthiĩ family-inĩ thikũ ici kina ciana thikũ ici citirĩtĩo we nĩwona kina mwarimũ ũgokĩra nĩ gĩtĩo kĩrĩa wĩnakĩo mwana akweherera njĩra thaa ici ona nĩ kũrumarumaga mũndũ na tũtangĩcoka harĩa kina mwana ahete kĩrĩa tweragwo waciara mwana ti waku nĩ wa rũrĩrĩ watahutia mwana wako nĩ ũrĩa ngũgwĩka ithuĩ twakunyagwo nĩ mũtumia ũngĩ kũu gwitũ aikaraga hau bara she was displaying the whole village twathiaga bara akũhũranaga gũtwarĩra mamu wanyu nake mamu wanyu akũhũra next time ndũgeka ihĩtia rĩu rĩngĩ thaa ici no ũre mwana twenda gũcoka harĩa tũthomithie ciana citũ ũndũire tũthomithie andũ nyĩmbo citũ cia ũndũire ciugaga atĩa cama wacio kiuga kiugo kĩu kĩna cama tondũ rũthiomi ruothe rwa Mũgĩkũyũ rũkoragwo rũhithĩtwo kina ũnyugi-inĩ haya twatwarĩ ũhoro wa ũnyugi-rĩ rwĩmbo rwaku hena andũ moigaga atĩ kana wanaria na andũ na ngaigua mũndũ akiuga atĩ rwĩmbo rwakwa nĩ rwa mataro rwĩmbo rwakwa nĩ rwa kuonania ũndũ mũna
nyimbo cia kukiandika ri ni intention ikoragwo iki ni gutara nai na rumako mono mono eke ngure kuina nduinaga just like he mundu ukoragwo na kihofiu gya kuina tau ni nyimbo he nyimbo nyandika tau he rwimbo nyandikite na ruokire utuku thaa kenda cia utuku ni ngoma na thimu hau ni nyandikagira kina andu nyimbo ngoma na thimu hau ndaigua tune hanini ngokira ona ndimirekoda na matoro maingi muno no rwimbo ndarekodire full of it thaa kenda cia utuku rina stanza na everything na uti kindu ndacenjirie muthenya ucio na ndathire ngirekodi after like 2 days ngirekodi so ni okay nyimbo ni ciukaga ugika maundu maku niguo ni ciukaga na iroto uguo wi munyingi wi serious ri munyingi nona tiga okay he andu magome passionate about music but there is talent mundu agwo nayo na ukona talent kiheo kiu serious uko ina kiheo kiu ono tukudu gikoma na utindo kiheo nyimbo ici kwanza gikuhikukire no igwa ndambirie kwandika nyimbo ni sikirema na sikirema tondu that was not where I was supposed to diagio no kwandika nyimbo cia githungu diagio no ukoro ndi hau ko gikihinge no ri rwamenya the your purpose na haria wagirwo no ukoro githia kihingukite ugu ona utiru ndona munene wandika rwimbo no gathie studio tau ona he rwimbo ndandikire utuku ni hiyo ngiandika utuku ucio na ni studio ri ni guthondekwo ni ndirathondekwo ketura ni atiriri hindi no wandika rwimbo watutwara kana warutwara studio na rukuma support system yaku ihana atia no wambere kuhimbiria nyimbo icio ni andu aria maguthiurukiirie arata andu a family ni mekuo magitugiria nyimbo ici na njira ya gukunia wendo ni andu aria igiwa mara accept nyimbo iria ndiraina thaa ici ni andu a kiwivu giki yukite unduire-ini manenda kumenya niki wanjiru areka next no family ndikuiyukitie roro wira wega umana muci family ndikuiyukitie ti ugu no wanjiru ina yaitanga besi no he andu makinya ma kuiyukia tugo atwira ati niwe munyugi wa family utiri ugi nona kwanyu muci ndukoi mutugirio nona guku nja ni marona he kaundu ureka kindu wina kio no kwanyu muci ni hagakinya ni haiyake wanjiru ari na kaundu kariho ndumo tatwiri horo wa ndumo icio wakorwo wataniria mwirori na ikoragwo icio gwikate tiga kurehero riri hamwe nirwa mukira feedback mundu wakwira ndumo ngania ni twetereirio ne wengi kuonekana no ri ikoretwo na impact ya ndumo ndumo reke ngwire ni thutha ici kuri andu me murimo na ni marenda gugoka ndumo no ko tha ici matirahota guka ni masupportaga ni ona ndumo ciakwa ni njugaga support mundu umwe kana support acio kina no na ni mara support kina andu kina thate ni gakorwo geka munyugi kanene muno thini wa bururi uyu no ani kiroto nake muthuri me mukuru agiukira na muno ati nake ambia kuhurana ku thiine kiroto kina ndirikanaga kino mundu no gitigana nakio ni ndoragia andu kiramaanisha ati kina kiundu giki kia ndumo gigiuka nona ya gucokaniria ruriri kumania kuma munjiru kina muisakamo ndumo we ngiuka ti ati to ni ndauga ati to ni ajiru mathiri meguka aca moka gothe no muthenya ucio korwo specifically uko tau tureka ndumo ya ethaga on 29th June muthenya ucio no wakumenya ethaga ni ati amekaga ma representete kithini wa ruriri hindi ethaga ni matugagirio inawi nona nikio tugaga ethaga niyo maratongoria muthenya uriku ndumo yo no mihiga yothe ni ukaga ndumo ni ukoretwo na mundu wanakunyita guko thafarini yaku ya wini kana riu niwe wibika kwa kahinda gaka kana mundu uri ugiuga no nyende gutuika tangania kana gucemania na ngania kurikana na githungu tugaga ni nyimbo ciake ni irakuhe kindu gitagwo inspiration gwiciria ni andu aingi muno ona tha ici mathina makijira uka tutagiuka andu fulani ukatu ni twenda kuigua unyugi waku ni twenda kuigua kiria kiunyugi-ini waku gwiciria ni andu aingi muno tha ici gwiciria ona ngiari uhoro wa uini-ri this is where nona ni ndaina gospel na ni ndaigua ngihinyiririkira ku ni undu wa uria tureka tiguo tureka uria turaina tiguo tureka nona haha ndiraigua ndi muci no kaigua mundu ni akuhurira thimu kaje na rwimbo ru rwa kuma ruthathimaga ingirunyita atia ni ndenda wikira skiza
tune ikika ati riu ndaigua andu tacio makiuga ngaigua ngenete ngamenya he wira ndiraruta mwega muno. Haya turi hau riu wehe ena andu aria tuge ugiuga andu aya nio ndiraroreria ni rwacemania na mundu agakwira ati no nyende tuike my mentor unyite guko thabari-ini yaku ina nyimbo cia unduire. Ni njemanitie nao na guthiaga ati riu wakinya ni hau kiria he kundu tuthiaga Kenya National Theatre ona ciana ciakwa ni talent. Ni tugaga kiria poetry ni tuthiaga kiria Kenya National you can remember poetry after lunch kuku ni guthia kuonania kiheo gia kuku ndathi ku ni ukoraga he aciari marakuhiria makanja no nyende mwana wakwa amenye gikuria uwi mwana wakwa ni muinyi ungimuteithia mwana wakwa atia ni ucemanagia na andu tacio na we riu ukimenya ni ikinya ririko ukua so iyo umiwa as another project ugithie YouTube ni yakwa ni ukora ni nyinite nyimbo iria citu cia tene ni ka project keho tau ni nyinite kanyoni kaja wa karatha kina ndina ibuku riu iyo ningi ni another project aside ni ciana iriku ni ndo ciana ici good haya he mundu kuria tiriri thabari ya gutunga rwimbo nginya rungikarika na especially rwimbo rwa unduire tondu nyimbo ici ingĩ nituonaga itungagwo rwimbo gathie studio ageta mundu wa video magashoot rwimbo rwa unduire ri process not eyo na ungikamenya tondu rwimbo rukina ndumiriri yaruo ukuinira ku ugwika atia mukuina na ni gukora thuri ni ukumariria megukwira atia ni no tugiri gututaria process ya rwimbo ungikarwandika ina hindi ria rukarika na urekereria taru ni ngiwa ni kwandika tau ni tha ici kuma 2019 no igwarira ndamenyire unduire-ini ndurite kirira-ini tau sade ndugathie foi he foi tugathie aramati na ni kuri foi wa Gikuyu igothiaga hau gathikiriria wathikiriria maundu uria mabangitwo na marafuatana na uria mwagirirwo ni gwika ona kwandika kwa rwimbo ko gwi so easy ona haya ni urangatha information ukora guothe wathikirira ni urangatha information so kwandika rwimbo it's not that hard tienda program sienda live band thia cia kwa nyina na live band beka live band backup toni thone ngikagira backup andu aria angi no ni riu no ngigire taru rwimbo ru ndirauta ni wenda thauti ya mundu rumetre murume ni guti handu mundu andeithagia ko muno yakuru ni live band yakwa ni live band very nice kushira na turi hau tukeri horo wa uini na ki technology ni teithitie gukinyaniria maundu maya mothe tondu turakeria era iria tukeria we cannot rule out technology na maundu maria makinyete na haria tukinyete twita bururi wow ikiuga ati technology it's like 100% surety of it wow like nitigane kiria social media kaingire hali no igwa marketing ndakwa na haria mbere yari hard yari hard especially gupenya nginya media ini urapenya atia he mundu nderaga nona kiria uini uko hana ta gacako kahana ungigapenya gatakire nyina ndi wagirwo ni gwika atia ni onengania rwimbo rwaku rungigatuika ni rwa urwo na ti ati ndui kuina wina message ona rwimbo ru ni rwego na gukira maybe irathako no the moment kuri andu maraigwa wina ga talent kau ni ta kuhurwo huragwo iguru ndukonekane handu nona tha ici we are no longer there hindi o ni tuge hindi ya gospel ta ngiona ni ndethaga ndikwenda ndirenda andu itu mamenye unduire witu ni fame uko maundu macio ni magoka uria magoka ndikwenda kumenya uria magoka I'm not running after fame ndireka ugo wakwa uteithie mundu atiri utithiaga miambato na mikoroko shuri igiri udumwe wa kana umwe wa maundu maria ungiuga ni your biggest achievement kuma hindi ria wambirie kuina nyimbo cia unduire ni wiko kana horo ria wanakinyirania kana ndumu ria wanabangiga korwo ukaigwa undu uyu nginyanagia umuthi ni ndiuririkanaga na ngaigua ngenete kenjeria ndumu ni no njugire ni ndumu tondu hau niho ndirakionia andu kiria ndigikaga nona ona thima hetu maundu tungigikite here and there no ni hakwa nguga ni ndumu ndita wa njiru mubangi wa ndumu ici ri kuga ni ndumu icenjetie uria ndirona unyugi wakwa tondu njuge ngibanga ndumu ni ndi mugaciko no ndumu ya mbere ndabangire ya gaciko na ni ndahetirie tondu ndagararire anjiru ni hakagia na ni gakomera ndara ni getha tweherie kiagararu kiriku
muthenya ucio ni ugakinya hindi ya ndeka andu wa gasiku ni kwari na challenges nyingi biũ ndimwe ndekire ndi nguite ihuri ya mĩeri 8 na wiki 2 ndatigitie wiki 2 na thikũ 4 ngie mwana ndathia wasifu gwetha permit akanjira Ngai tutangiamba kuhuruka arugamaga hau nja gikuo ni bunda kaira mundu wa bunda kai umukinyi yani ndathire through a lot of challenges gubanga undu ucio no ni ndiguaga ati ningugia mwana ucio ni itekite ati itekite ndumu yo yani kiundu afunda mwene nya ahire hinyo ngeni ona itadona tu moment ndo ukoro kirest no we wali ni ndari hapa na pale na ni akinyanire na huru ni maundu manjiririe na kumaria twekire ndumu wa gasiku ndi ndona maundu mokite macenjetie na magirite andu ni marenda kumenya tu ngithikina TikTok he andu moragia kai guku ni kumwa kunjitaniki next time ndirenda guka andu ra makorwo me negative they are very few ni ndanjiririo nyugi wakwa ni ndarumagwo muno Facebook kirago hiye uretua agandu no amenya nini ndiamenya papa ciakwa na kira kiatuma njike undu uyu ndia makaga ndathire na mbere tondu okorwo ni ingiakuire mbere ingiakuire ngoro yes ingiakuire ndanjiriria kwina nyimbo ici cia unduire tuli uhoro wigi maybe some of the challenges kana mamwe mama thina maria wanagerera wanamukonera ata andu mana kwaririra maundu ta macio ni rwagerera muturi kumaidira wambiririe unyugi wa nyimbo ici cia unduire ni muturire wakwa na ndigukuhenia ngwireri ni ndiarata but I don't keep them close ati tu so close asa obviously ni ndakia mukiro ni andu arata ina ukanira mumona ata ndahorokire ni manyamukire but then the moment manyamukare you gain another people correct the way you are supposed to be did you what I've lost anything I've gained good aya dada ni ukoro gitwinira nyimbo ciaku no mbere ndaya hari na mundu wi hari na anaigua ari na undu wa kwenda kunyuga especially nyimbo cia unduire anarigore agikinyira mundu anarigore tondu nituga ati andu mekuo no mundu wa kunyita guko gukiria nanyita mundu wa kunyita guko agukirie kana kunyita guko kwenye njira ni ringi andu acio ni maka kana makarema gukorwo magikinyirika mundu tucio ngimwira atia na makiria rucinde ruru mundu wa kuona na aigua interested no rucio mwiroreri ni urenge kwira ni nditawa Njiro wa Njuguna yes nie wakora nie gutiri gundu itegukuonia kuria rutagira nyimbo uria cirutagwo yes okay gwikire backup okay go platform ndumo ya mihiriga nituheanaga platform na ndogire ndumo ya mihiriga woka ona we munyugi uhana atia kugutie hindi ukaumwo nafasi tondu na ndumo ya mihiriga ni handu ha gucreate andu platform yao ya kuina tondu platform kuona ni hinya ugoka ugokokainira andu ukamonia ugo wakuhana atia utari atia ukatwanjanirie thabari ona no hindi ndira meanjiriria ukatwanjanirie ni haria njui mwiroreri witikia ni no ngukuonereria wa ngora ndingi kuima ugi ucio haya na makeria tugiuka riu gutiriha ni ngwenda mundu gwitu director wakwa akorwo gituthakira nyimbo cigana ona ni gukorwo gituinira nyimbo cia irio kinite na makiria kumenagira hau ni tugwicoka tukiugire andu horo ni hau haya good director over to you korwo gituthakira nyimbo cigana ona cia mugeni witu na makiria ikereka thia gatatu